Kuringana na aikari, ofici ĩno ya cibũ ĩrĩa ĩrĩga gwakwo nĩ mũmbunge wa Laikipia ya ithũĩro Patrick Mariro akĩhũthĩra kĩgĩna gĩa CDF ĩrĩ mũgũnda-inĩ wao, na atĩ mũmbunge ũyũ ndetirie mawoni ma mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ mbere ya gwaka ofici ici. Tũrĩ ciana cia aciari acio ene mĩgũnda ĩyo, na nĩtũkinyĩrĩirwo nĩ kwĩyũria tondũ nĩtũrona mĩgũnda ya aciari aitũ nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ. Itonga iria cigũkũ nĩ ciĩtahĩte mĩgũnda itũ na makagĩa na taito. Tũtiũĩ mageraga njĩra ĩrĩkũ tondũ ithuĩ tũtirĩ twakĩmenderia mũgũnda ona ũmwe. Nikisema kwa ufupi, mimi ni mmoja wa wale waliingia mashamba haya mwaka wa 1967. Hili jengwa tu kwa nguvu, sitapanda jua. Aikari matũnganĩte haha gũcenjania meciria maikinya rĩrĩa rĩngĩ megũtacũkia thutha wao gũkinyia mateta mao kũrĩ komishoni ya mũgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Minister witũ wa lands aigue thai ũrĩa arivoka kũrĩa kũngĩ titles rĩ na arĩoke atũteithie. Mũnanda ũyũ ũrĩa aikari maugĩte makoretwo magĩtwara mahiũ mao kũheo njanjo onaguo waya kũmora angĩkorwo mũgũnda ũyũ ndũgũcokerio amemba thothaitĩ ĩno, makĩũria ministry ya mĩgũnda kũingĩrĩra na gũtuithania ndũgamano ĩno na kĩhoto. Koguo thirikari ĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Igeria rĩa ceceni ya Inooro TV kwaranĩria na mũmbunge ũyũ igũrũ rĩgiĩ ngucanio ĩno nĩrĩtiringĩte ihiga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.